ona DP akiri ohori ndakiuga niwe na president ni arata ni moyo ni miaka mingiri ndamuheherere ho mwire atiriri key performer indicator yako hari muge kuyuri ni one man one vote one shilling ndeithiriria hari andu akuwi make boost horo uyu urata ni about go supportana ona tutikwenda atitacokerio guoko nanga besa ka ni support ati bunge a Rift Valley kana ari yangi ni magu support no riri twamba tukongerera kiria twina kio andu itu mabe mami support nigetha ona andu anja mone tutiramihura koguo no tumihote where there is a will there is a way kairi tugucokia guoko na ki surely ona ithe matiugaga ati thirikari ni 50-50 2013 ona ithe tuga tutirenda 50-50 to support one man one vote one shilling na nigiconoko njokere ati he muciari urakuire Githurai etereire basari fomu ti besa tugagikio hau nginya ri andu itu tukahinyiririo uguo nginya ri na gutire tukihoya mweshimiwa na toko wahota kwaga kuhe kaida kangi ni ona na mundu rakwira atiriri he mundu ikuria Ebaringo muthuri murata wakwa muno aranjira atiriri ageni acio niega muno no horo akuga tutire thirikari ni aca aruga no atunyitwo ngari na ni mareke nike njuga giatiriri ni njue muthuri ucio na ni ekawega kurehe kiuria kiu na ni njiraga atumia andu manjuragia survivor atia siasa-ini tutwaranite na muthuri wakwa koro ti ngari peke koro ngari yo na nyumba ya gwetitwo muthuri ucio uhikiti atari ground ndingire gwakwa ningiingatitwo tene koguo ndimwire gutire ngari ndana heyo no na Baringo ritwokite tokoro andu atuonire muthuri wakwa nionirwo ni andu a Baringo na ni akiri ngari no nyongere maina njuge atiriri no auge tutiraria wega tutire thirikari-ini no ni atwitikire ati ithuĩ ni turona future na tuhana he hindi mwarimu karugano kanini ari na arutwo ake agitiga thamaki boli-ini akira andu ni monena ne thamaki ikaraga mai-ini niguo akimiruta na akiuma nja na kira ndukahutie thamaki iyo thamaki kau geikagia mwire tu ngigikara kiona acati wega akigera thamaki iyo akimiikia mai-ini akimicokia mwarimu oka amerire atiriri yuma test nyone kana uria mundu eciragia ni wega tiga gwitigira gwika the right thing tondu ni ukuhurwo ni mwarimu ni ukuhurwo ni deputy party leader kana party leader what is the right thing tiga kwenda gukorwo we popular tutirenda popular the right thing andu marega tutiraciara na twina 8 tukahana aya number 2 cio itiri mugambo koguo bata witu ni unity koguo atongoria itu tafadhali tigana ino cio ni ciathirire interest ya Rũgembe Jeribeba whichever way our leaders will push one man, one shilling, one vote, it will not pass. Koliro agekiuga na koiga atiriri ati kikoyo gete ne ndori jamba ya makuta kira ne kali tukiona the light of the day ku ndari handu arara matwende kana mai gutwenda undu ule wa bata muno na ni undu wagirwo na kora mututha ici mwikoya kurorerwo ha ne mau ndirarorire handu arume maretane ndirecokeria ciuria muno kora to iguru maroweti okay andu ni marenda kuigua undu na ni marenda gutarwo kuri ni marenda kwirwo na uguo
ndakira ndathoma tondu korwo uria gukwira igoti economy ya Thika pekee na ndaikeana ya Kithumu Githurai big economy ucoke mundu ucio either twendwo kana tumenwo no maundu ma muiko no nginya marorwo kana ni matwendete kana matitwendete ni tondu gutire mengi no kurithuka no kurithuka na muiko no urahuthika tondu taru maundu mara turi gukorwo tukiona muiko no urahuthirwo kuhura muiko hau no tugweka atia riu ri ni nyumba yaranĩrie na niyo koe undu ingienda kuona maisha-ini makwa andu ithuĩ anini tukuhĩrĩirie future ao nginya twĩcirie in that direction maundu angi muria koe na miaka 60 ugakorwo ko 2053 ugakorwo kiria mukimona kuu 2053 tiguo ngakorwo miaka iyo inayo kana hindi toguo uguo no nginya twĩcirie mbere na niĩ ko undu ingienda kuona ni kuona Uhuru na Rigathi wa Gachagua manyitanĩte acio mangĩnyitana ũũ bũrũri-inĩ woya ĩni tondu kiria kiratugia ni wagagu thĩinĩ witũ ukona Mwangi wa Iria ni arugana guku na ngiena guku mararuma na Kĩoni araruma deputy president ta tari mundu wina bata waingi Iria na iciugo cio andu aya na gukwiruguru mahuthagira undu itangĩenda kuigue tondu ithuĩ turarũa rũciũ kiugo kiu marahuthira ni kiugo kia urathoni muno actually no ti kuga matire na ritia kuga uguo nake deputy nake president arugama ni guikaniria kuruma wa gathaburia muto iguru turorete ko utongori cokanirire tondu yuga mauga ingithua ndongoria tikinyagira nyaki itiguo niko undu ingienda kuona itari mukuru muno ni kunyitana kwa deputy president uyu wiku president wa tena ni kiugo kia mwisho ni riri tungienda kwihitha na tuhithe na tuhorie matawa uria wina muthegi wa Mugikuyu ni Uhuru thi ndanegeirwo Murang'a na agikirwo ni amicuki na athuri iria mariho no ngionengeretwo muthegi ucio thaici tuge ena video athuri manyitana makiuga no eru weherera Uhuru weherera anengera uyu andu ni maiguithania na matige fujo tondu twagayukana ni divide and conquer uria tugayukanite no gutangihota kunyita tuge ino ni metha ya Gikuyu turenda ho tamere matigona wega tugaina wega just no gatia nie gugati internal unity evata tutire na external power koguo power itu ni ithuĩ twi yenyewe na tuthomage kuri woria gutire hindi mana twika president no ni matukirire na handu haraihu muno ni twitikire guthoma internal power no igututeithia pettiness kurumana agakendira atuteithia na reke ndimwire ndimwikuyu wa diaspora tuthekagirirwo muno matuthekagirira muno na nigoronire ati Ruto no athie Machago mwigwete waipata yerete uria kindu gavana wa Machakos utiri undu eritwo koguo ndicirie muno o marauga ekumba endereo no ithuiri twi hau tukirite atia itikei mwitikire one man one vote one shilling tutige kuteseka tondu gatiba ni oge gucenjia niko marenda gucenjia gagicenjia ri tuingirie kau